Niĩ ona ndeciragia president kũringana na maũndũ marĩa aingĩrire wathani-inĩ rĩ, na thĩna marĩa atwĩraga marĩ bũrũri-inĩ Akora. rĩ, niĩ ndeciragia arĩthiaga na probox na thigari ciake, athigari nini, maminista, mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũcara. Mũndũ enda gũthiĩ maũndũ-inĩ make rĩ, nĩ agũre ngari yake. He ngari twatigĩirwo nĩ Uhuru e minister wa finance ya Passat. Cia Passat. Macoke icio okorwo matigũthiĩ na probox, tondũ bũrũri ti kĩ harĩa bũrũri ũrĩa agĩrĩra nĩ ũgwĩka atĩa. No aya wathani-inĩ rĩ, okire agĩka completely the opposite. In fact, ona ahũthĩrire mbeca nyingĩ ona gũkĩra ona iria Uhuru ahũthagĩra. Rĩu andũ magakĩũria atĩrĩrĩ, we ũratwĩra kwĩna thĩna bũrũri-inĩ, gũtirĩ na mbeca, no we nawe nĩ mbeca ũreka atĩa? Na ngwĩciria nĩkĩo ũronire finance bill ĩno yarakaria andũ mũno, tondũ andũ marora maũndũ marĩa ũreka na no mbia ũramera mongerere. Rĩu magakĩũria atĩrĩrĩ, ũragĩtwĩra ũragĩthiĩte na ndege ya mirioni 200 nĩ ũgĩthiĩ na nja wa bũrũri. Na anake nĩ matirĩ watwĩra- wĩra. Ĩĩ, na nĩ watwĩra tuongerere mbia ingĩ igũrũ, rĩu ndũgũgĩthiĩ na mirioni 400. Rĩu ũgakĩona andũ nĩ marakinyĩte handũ. Koguo maũndũ matigũcenjia. Rĩu koguo rĩu president ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Abduction ici cikuo nyingĩ mũno cia anake aitũ. Icio nĩ ambe arũgamie at all cost, na andũ arĩa othe mangĩkorwo manyitĩtwo rĩ, othe mambe marekererio na matikae gũtuĩrwo ũndũ. Mambe macoke kĩrĩa kũrĩ andũ ao, na arĩa angĩ macoke kũrĩ atumia ao na athuri ao. Kuma hau rĩ, ekĩre andũ arĩa magĩrĩire mawĩra-inĩ. Wa gatatũ, akorwo arĩ wa mbere kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo corruption, tondũ corruption nĩyo ĩninĩte bũrũri ũyũ wothe, tondũ mbeca iria itũmĩkaga bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya rĩ, icio maratwĩra hakuhĩ 4 trillion rĩ, ona ũkoraga nuthu yacio ciothe irathiĩ ungumania-inĩ, tondũ nĩ ũrega kuona president mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta nĩ atwĩrire o mũthenya nĩ kũraga bilioni cigana? 2. Bilioni 2. Koguo icio nĩ Koguo bilioni 700 mũico wa ma mweri rĩ, icio nĩ bilioni 60. Mũico wa mwaka rĩ, Nĩ nĩ hakuhĩ o tiririoni. Koguo akĩona mbeca nyingĩ rĩ, irakĩũra na kĩ? Na maũndũ maya ma corruption. Koguo corruption akorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere Kũrũa nayo. gwĩka atĩa wastage ya thirikari ĩkorwo ĩgĩka atĩa, ũkona ona tiririoni 1 mbeca cia bũrũri wa Kenya na wongerere maendeleo 1.5, nĩ mbeca cigũkorwo cigĩtũigana ta bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere. Tũcenjie ngia tũkĩrĩkĩrĩria, tũrore Faris igũrũ wa maũndũ maya mothe rĩ, nake makĩria nĩ waria mũno ũhoro wa Gen Z na mbeũ njĩthĩ. Kũrĩ ũndũ hihi ũkoretwo ũgĩka gũteithia mbeũ njĩthĩ macinani kana hihi o handũ hangĩ? Ĩĩ, kũrĩa gwitũ kũrĩa Billboard, ona itanathiĩ ona kũhoya gĩtĩ, no akĩigua ndĩ mũndũ ũkĩrũagĩra rũhonge rwa borithi na mĩikarĩre yao. Koguo thĩinĩ wa kũmatetera rĩ, nĩ ngĩandĩkithĩtie anake maigana ũna mawĩra kũu, ona matagwĩtio ona ndururu. Tiguo andũ maigaga atĩ anga nĩ gwĩkagwo atĩ anake arĩa rĩu nyandĩkithĩtie maroka o kĩndũ ta 28 rĩ, gũtirĩ mũndũ waingĩrire kũu agĩtio kĩ, agĩtio ndururu. Kũrĩ anake angĩ nao twacokire tũkĩnyitana a maũndũ maya ma cukuru, mĩtambo ĩno ya cukuru. Nĩ ũkĩũĩ system cia thukuru cia gwĩka mbeca nĩ tondũ wa capitation ĩno yaneanwo thukuru, na nĩ mararũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo IPSAS. Gũtikoretwo na mũtaratara mwega mũno wa gwĩka atĩa. Koguo rĩu naguo hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire na andũ acio, nĩ tũkoragwo tũkĩandĩkithia anake wĩra kũu, na rĩu nĩ thingiaga o hakuhĩ anake 15 makĩandĩkĩtwo mawĩra-inĩ. Gũkũ arata arĩa ndĩ nao gũkũ Nyairobi na kũrĩa kũngĩ, nĩ ndĩmeraga o mũndũ aigua okorwo ena kawĩra, akĩhe kanabathi kau, akĩandĩkithia anake aitũ kũrĩa wĩra-inĩ. No kũrĩa macagi-inĩ twakĩruta wĩra harĩ kanitha ĩta harĩa Kamũirũ ya Catholic, tũgeragia kũmĩteithĩrĩria tondũ nĩ kanitha njerũ ĩrĩ o hau mũciĩ-inĩ. Na guka nĩwe wakĩrĩ mwanzilishi wa kanitha ĩyo, koguo nĩ ngoretwo tũkĩmĩnyitĩrĩra mũno. Rĩu ciana cia Sunday school nĩ inyuagwo ũcũrũ, kata cia Faris Foundation o Sunday o Sunday. Kũrĩ timu ĩtagwo Rũriĩ ya youth, makoretwo magĩthaka mũbira mũno. Nĩ ngoretwo ngĩmanyitĩrĩra mũno, nĩ patron wao, na nĩ makoretwo magĩthaka wega mũno. Rĩu kũrĩa Murang'a County rĩu marĩ o kũrĩa namba 3. Nĩ makoretwo magĩtũma tũkorwo tũrĩ ega mũno, na no ndĩrakĩhona endi wega o mũndũ kaũndũ karĩa aigua, ona angĩkĩona kĩratũ kĩa anake acio kana t-shirt na indo iria ingĩ, nĩ moka tũgerie gũteithĩrĩria Gen Z, tondũ nĩ anake ega mũno, mena innovation nyingĩ mũno cingĩteithĩrĩrio nĩ thirikari, no cihote kũhengere andũ aingĩ mawĩra mũno. Ta we mwanake ũkoragwo harĩa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mũhoro, no warĩ wa mbere kũthundũra maũndũ maya ma M-Pesa na kũrumia ngari na thimũ. Mũndũ ũcio okorwo nĩ ahotire kũnyitwo wega nĩ thirikari, anjĩraga no andĩke Anake kuma ngiri ta 20. No rĩu ona wathiĩ kũrĩa ministry-inĩ wagakora kĩrĩa ũrakora tarĩ mang'aurũ matũraga kũrĩa ministry-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ena ithundĩki njega mũno, no cigũkuĩra o handũ harĩkũ? Hau. Cigũkuĩra o handũ hau. Koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere tũnyitĩire mbeũ itũ njĩthĩ na maũndũ marĩa mareka mathiĩ na mbere, no magerie nao kwĩyeherania na mĩkora ĩrĩa ĩroka gũthũkia maandamano mao, maũndũ mao mega, ao maroka kũiya indo ciene na maũndũ marĩa mangĩ, na bũrũri witũ no gũthiĩ na mbere. Tũendithĩrie bũrũri witũ thayũ, tondũ nĩ wakĩigua nĩ tũgĩtongoragia maũndũ maya ma thayũ. O harĩa mũndũ arĩ agerie gũcaria thayũ, mũndũ agerie gũcaria kĩhoto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makanitha maitũ mokĩre, nĩwona rĩu nĩmokĩrĩte mũno na Gen Z rĩu thikũ ici ndĩrona nĩo marahunjia kũrĩa makanitha-inĩ. Ona nĩndaiguĩte he handũ ũkũheo ũthiĩ ũmahunjĩrie Sunday. Ndingĩrega. Kĩhunjio gĩaku nĩmaiguire nĩ kĩega mũno. Maũndũ macio mothe makĩrĩ o mega. Na Mwathani nake agĩthiĩ na mbere na gũgĩteithia Kameme ĩkĩhote gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri njega ũũ, na ũgĩthiĩ na mbere na kũikĩimbaibia gata ũguo ũrakĩimbaibia. Kũrotuĩka guo. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Na gatai kau ka ngiri 20 nĩ kega mũno, nĩ ũrĩkĩngombithia. Ngĩthiĩ handũ naho ngeganithie nako. No niĩ na Murkomen. Ĩĩ, noguo. Thengiũ mũno. Asante sana. Na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na gũtũhe mweke wa kuona kwaranĩria na ithuĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũnyitanĩire na ithaga rĩa bata mũno Pharis Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. No akiuga maũndũ marĩa agĩkoretwo agĩgĩka, agakiuga tũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra na gũtigĩrĩra bũrũri witũ nĩ wehanda, tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga ũyũ. Acio angĩ mena indo no mahote gũkomboka kũngĩgathũka, no tũthingate thayũ nĩguo arauga, tondũ kũ thayũ ũngĩaga bũrũri witũ nĩ wathira. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũgĩe na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial star 423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Alright, mutafarira ya maisha bure mitambo-inĩ ya Kameme TV muthe muthenya wa Tuesday, kana wa kerĩ mweri 16 kana 16th of July kana mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024. Twakiuga atia? Vuka na cash kwa box na best now ukwa thimũ yaku hinya star 317 hash. Wa thimũ yaku uhinye star 317 hash, wahinya ũguo rĩ ũgacagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginya box number 5. Rĩgũgũkenia ũkamĩcagũra hau ũguo kĩamami nĩgetha maũndũ maku makĩrĩ set. Ũgacoka ũgacagũra rĩtwa Kameme TV. Alright, weka ũguo rĩ ĩgagwĩtia amount. Amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 nginya ciringi 1000. Alright, vuka na cash kwa box na best now muthenya wa mothe muthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 16th of July 2024. Yes, ũgĩe ciringi yaku ya gũkwamũra kĩmũhuko wĩke maũndũ matiganĩte. Yes, gwĩkũra school fees hau ũguo, gathirĩ wakombete handũ, biashara yaku mĩboost hau ũguo, na maũndũ mangĩ ta macio megiĩ mbeca. Yes, oya thimũ yaku ũhinye star 317 hash, wahihinya rĩ ũcagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginya box number 5. Weka ũguo ũgacoka wathaka na rĩtwa Kameme TV, ũgacoka wĩkĩra amount gatagatĩ ka ciringi 70 nginya ciringi 1000. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mbeca-inĩ wĩke maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa Tuesday ririkana twĩna nginya ciringi 500,000 cia kũhotanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Vuka na cash kwa box na best now. Twende kazi. Aya, ndio huyo mse tena. Umse waje. Cheki tena. Angalia ametoka. Wewe bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa, arudi bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa. Asubuhi na mapema. Alright, amwe ya maisha bure mitambo-inĩ ya Kameme TV muthe muthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 kana 16th of July kana mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024. Twakiuga atia? Vuka na cash kwa box na best now ukwa thimũ yaku inye star 317 hash. Wa thimũ yaku ũinye star 317 hash, wahinya ũguo rĩ ũgacagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginyagia box number 5. Rĩgũgũkenia ũkamĩcagũra hau ũguo kĩamami nĩgetha maũndũ maku makĩrĩ set. Ũgacoka ũgacagũra rĩtwa Kameme TV. Alright, weka ũguo rĩ ĩgagwĩtia amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Alright, vuka na cash kwa box na best now muthenya wa mũthĩ, muthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 16th of July 2024. Yes, ũgĩe ciringi yaku ya gũgũkwamũra kĩmũhuko wĩke maũndũ matiganĩte. Yes, gwĩkũra school fees hau ũguo, gathirĩ wakombete handũ, biashara yaku mĩboost hau ũguo, na maũndũ mangĩ ta macio megiĩ mbeca. Yes, oya thimũ yaku ũhinye star 317 hash, wahihinya rĩ ũcagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginyagia box number 5. Weka ũguo ũgacoka wathaka na rĩtwa Kameme TV, ũgacoka wĩkĩra amount gatagatĩ ka ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mbeca-inĩ wĩke maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa Tuesday ririkana twĩna nginyagia ciringi 500,000 cia kũhotanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Vuka na cash kwa box na best now. Twende kazi. We we we, rĩu we no ũhote kũnyereria matharũ ma gĩbaũ na gĩtũngũrũ na nyanya? Niĩ no hote no ndirakwenderia. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ wĩna mĩtugo mĩũru, wĩigĩrĩire mĩtugo mĩũru mũno baite. Ai, we tiga ũrimũ, macio marakũgia na kĩ? Gũtũmĩrwo, karĩ kĩ kĩratũma wĩtue ndindĩko ũtinde ũkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũru? Nĩkĩ? Rĩu nĩ ndona mĩario nĩ ũratigirwo nayo hakiri irathiĩ. Baitũ ũreciria niĩ nĩ gũkena ndĩrakena ndona mũndũ tawe akĩhũthĩrwo? Tiga ũrimũ we, nĩkĩ kĩrakũgia? Nĩkĩ wĩikarĩtie haha? Ĩ? Ha, nusura. We ona gĩũka wakora ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ng'ethang'ethie haha na nĩguo atũmirwo tene? Tiga kũragaia maitho ya nyeni ũthiĩ. We, geria kwĩhĩka, maĩ ma ngima nĩ matherũku. Nĩ matherũku. Ciĩha indo icio? Ndwoe hau. Ngai, we nawe rĩ. Ngai, onokorwo no gũgĩathana ndũgũkĩmuna mahĩndĩ. Ũyũ nĩ ũndũ arethurĩire. Hĩ, hĩ. Ena kũ, rĩu nĩ ihinda rĩakwa ningĩ na nĩguo ndĩ mũnogu. Aca, aca. Niĩ ndamũtiga orona kũu tondũ ndangĩhotana naniĩ. Ngai, niĩ ngũhũraga mbica ya gũkĩra haha ningĩ nyanjie ihenya. Reke one ũguo, nĩ hĩndĩ ekũmenya ona ithuĩ tũtithakagĩrwo. Tiga ũguo, ndamũtiga ta kĩrũkũngũ. Ũcio ndakanyona. Hendaga ũguo rĩu. Nĩgetha mũthenya ũrĩa amenye, mũthenya ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa agatua gũtũtenyeria, akamenya ũyũ nĩ thĩna. Ĩĩ, nĩ akamenya ithuĩ nĩ ithuothe. Ndoĩ nĩ niĩ ndĩrakwĩra we. Ndoĩ, ndĩrakwĩra ngĩũĩ. He. Ndoĩ. Nũgũ. Rĩu inyuĩ rĩ, mũrĩ andũ a gũthoma longitude na latitudes? Githĩ ndirerĩtwo na mũtiũĩ kwandĩka? Kwandĩka rĩ, tũtikinyĩte hau ha kwandĩka. Tũthomithĩtio tu o kũmenya tu nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie kwandĩka. Jaoko, kũngĩkorwo gũthoma nĩ kũrarema rĩ, nĩ atĩa mũĩ? Aca, ithuĩ tũtithomaga, no kwĩrwo twĩragwo maũndũ. Ĩyo nĩ syllabus ĩrĩkũ? Ya gũthiĩ taũni. Rĩu nĩkĩ we ũrauga? Ĩ kĩrĩa kĩu auga atĩ mbathi. No arĩrĩrie ũhoro wa mbathi haha. Ithuĩ tu auga syllabus, mbathi ĩyo. Ithuĩ tiguo? Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkĩte maũndũ maya? Joyfully nũ? Joyfully nĩ ũyũ. Atĩ kĩrathi gĩa kanana? Na githĩ ũyũ ti mũrutwo wakwa? Ehe, ehe. Inyuĩ mũtuĩkĩte andũ a kũiyaga mabuku gũkũ cukuru? Mabuku ma ciana ingĩ? Athuri agima ta inyuĩ Nĩ na ũyũ, nĩ hakiri ũyũ, nĩ mũrahũthĩra ũyũ. ta cia ciana nini. Nĩ Nĩkĩ ũyũ. kĩmũgiaga? Ũyũ nĩwe ũndeheire ibuku tinie. Nĩ ndĩciragia. Niĩ macio niĩ ndinoya. Mabuku macio ngĩmakoria harĩa kĩrathi-inĩ niĩ ndathiĩ njoete. Rĩu niĩ mwarimũ. Ehe, ĩĩ. Weciria nĩ rĩatuĩka rĩaku? Ti ũguo. Nĩ ingĩkĩrĩtigire hau. Ndauma haha ndathi staff room na ngĩcoka haha. Ndĩrenda ngore o mũndũ na ibuku rĩake, nĩ mwaigua? Korwo mũtigũkorwo namo, nĩ mũkũnyona. Hĩ, no njaũkũ reke ngwĩre. Harĩa tũngĩekora hatingiuma hega. Eee. Niĩ ndĩrageria haha gũkũhithĩrĩra nawe haha no kũnyanĩka ũranyanĩka ta ikũnia rĩa ngonote. Nĩkĩ kĩũru nawe? Rĩu ũkwendaga atĩa? Ũkwendaga ndĩmwĩre tũthire tuona mabuku macio twĩ nawe? Njaũkũ wonaga ndĩ mũkĩgu. Ndũkiuge ũrĩa ũrenda. Akĩrĩ guo ndamwĩra nĩkĩ kĩũru nawe? We rĩ. Gĩikare ũguo na mũcene ũcio waku tuone kũrĩa ũgũgũtwara. Thiĩ na Ĩĩ. kũu. Rĩu nani nĩ ndetĩkĩra Ah, mũndũ aikare nawe ũrĩa oĩ. tigithia. Nĩkĩ kĩũru nawe? Tũthiĩ. Kana njaũkũ ũtige gũthiĩ. Ũka, ũka twarie. Atĩrĩrĩ, kwerwo atĩa mũndũ wakwa? We, we, we nĩwe ũ? Ũkwenda ũ? Angĩkorwo nĩ irio ũrenda haha hatirĩ cia kũheana. Wagĩthoma nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩna gĩthĩrani ũũ? Kana hũta nĩyo ĩrakũgia? Njĩra, ndũkamake mũkũrinũ. Ngĩũka haha nĩ nyuma na kanyamũ kanini. He kanyama ndĩratigĩtie mũthenya wa thigũkũ. Ngwĩciria no gagũteithie. No wakwĩra nĩ ndĩrenda nyama kana irio ciaku we. Nĩkĩ? Uma ũthiĩ, uma. Ndume ũthiĩ. Wewe, nĩ ndamenya nĩ ũkoragwo wĩna gĩthĩrani. We, nĩ gĩtambaya kĩu wĩnakĩo mũtwe kana? Nĩ hũta ĩyo yaku ĩrakũgia? Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩa bata gĩa kũrehe haha, ndagũthaitha uma ũthiĩ, ũthiĩ biũ. Sawa, nĩ harĩ. Nĩ harĩ. Ngũkĩte gwetha Julius. Ngai, mwanake, Julius nũ, Julius nũ ũranjũria? We mũcene ũcio ndĩrona wĩnaguo ta horera ngwĩre. Horera. Julius, nĩ nĩ guka nĩ guka witũ. Aca, ti guka witũ. Tamba ũnjĩre ũyũ mwana wa brother yaku ũngĩmwĩta atĩa? Cousin. Aca, ĩ ũguo. Nĩ ndamenya nĩ cousin. Ũrorereria Maathai? Atĩ Maathai? Wewe. We, ta reke ngwĩre. Cousin yakwa ti mũthũngũ. Ndũrona ndĩ mũmaathai? We ona ndũranyita. Gũkũ tũmwĩtaga ũguo, tũmwĩtaga Maathai. Gũkũ oĩkaine ũguo. We na mũcene ũyũ waku na no ndĩrakwĩra. Mĩtugo ĩno ya gwĩtania andũ na kũrĩa maumĩte ti mĩega. Eh? Mĩtugo ĩno nĩyo ĩtũmaga andũ marũe na no nyambie gũkũhũrĩra haha. We rĩ, we nĩ ndona tũtingĩiguana hanini. Tũtikũiguana, tũtikanaiguana nawe. Ĩka atĩrĩrĩ, oka rĩ, nĩngũmwĩra nĩ ũkũmwethaga. O, rĩu nĩ wahorera. Ona maũndũ maya reke ndĩmaninĩre o haha. No wakĩmuona. Ũmwĩre Peter Sisima nĩ egũkĩte kũmwetha. Auma haha. Thamĩire digital, nĩ ekũngora kũu. Ĩĩ nĩ sawa sawa, nĩngũmũkinyĩria ndũmĩrĩri. We thiĩ thayũ. Thiĩ na wega. Ĩ Ngai. Maũndũ marĩa mangoraga haha. Hĩ, no Ngai ũmoĩ. Maathai, kwerwo atĩa? Ah, Riziki, kwerwo atĩa? Ũhoro wa ũmũthĩ? Ti mũru, no rĩu we ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na gathĩna. Na ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, maya rĩu nĩ maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩkũ? Niĩ ndĩrarĩrĩria mwĩhumbĩre ũyũ waku mwerũ. Mwĩhumbĩre ũyũ wakwa akĩrĩ swag. Swag. Atĩ swag. Onawe nĩ wanjĩrĩirie kũgĩa swag? No ona angĩkorwo nĩ swag rĩ, ĩno na nĩ O ũrĩkĩrĩirie? ta ũrĩa ũĩ maũndũ no kahora. Rĩu ndĩrenda ngũre mũbuto ũrĩa mũnene na cati. Maũndũ matirenda ihenya. Hĩ, ĩka ũrĩa ũkwenda no ũhe ndigi cia iratũ nĩgetha itigakũrũnde. Gĩkĩ ona nĩ kĩanema. Atĩ gĩa kũrĩma kaĩ ũtoĩ kuoha ndigi cia iratũ? No menya niĩ ndĩrenda gũkĩruta tondũ ona nĩndĩraigua ũrugarĩ. No wega. Na mũrata waku nĩ egũgwethaga, nĩ mũcemanĩtie? Mũrata ũrĩkũ? Ũrũga ũrĩa wĩtagwo Ramayani? Ĩĩ nĩ ũcio ũcio. Mwanake ũcio tigana nake, ona ndirenda maũndũ make. Ona wamuona-rĩ, mwĩre tũtionanĩte handũ. Mũndũ ũtarĩ na swag ona hanini. Mũgĩcagi. Rĩu onawe Maathai rĩ, nĩ wanjĩtie gũthutũkania andũ. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ gũkorwo nani ũkĩmenya? Aca, hatikoragwo bata wa kũrũmanĩrĩra na mũndũ bure. Ũgĩcagi wake nĩ ũnogetie. Haya basi, niĩ ona reke thiĩ kũrĩa ngũthiaga. Haya, nĩ tũkuonana, no ndũngĩagĩtiga wanjoha ndigi ici. O ũrĩa ũrĩrutire ndeto ciĩgiĩ swag, wĩrute. Nĩ Ah, we ũguo, nĩ we thiĩ ona kũrĩa tuonane. ũgũthiaga. Iratũ ici nĩ cinogetie mũno. Ngũthiĩ itacirĩ. Hĩ! Riũa rĩtigĩakanire mũno. Wĩra waku no gũtĩnĩka haha Ĩ, Aca to gũikara thĩ niĩ nĩ ngũrũgamĩte hĩndĩ ĩrĩa uma staff room nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkaga na gũkũ wakora njikarĩte thĩ ndarũgama. Mũtwe irenge ena kũ Jaoko? Ndarĩ haha. Athiĩ nakũ? Githĩ ndikugĩte nĩ ndĩroka? Nĩ wamenya Jaoko ndarenda gũkũnyita wega. Na tondũ nĩ ũnyitire ndũnamwĩra nĩkĩ? We ndũĩ Jaoko. Jaoko akoragwo e mũtwe mũmũ ona ũngĩmwĩra ũndũ ndaiguaga. Na githĩ ti niĩ ndĩrakwĩra nduonete ũguo? Hĩ, na nĩ ma nĩ ũraria ũhoro wa ma. Hĩ, na we wĩna handabu? Niĩ ngoragwo ngoragwo ũguo niĩ ngoragwo ndĩna handabu ũguo. Nĩ wamenya nginya andũ manjĩtaga handabu? Ta reke ngwĩre nĩ wona niĩ njũkaga namba ĩmwe Jaoko akĩrigia kĩrathi. Rĩu nĩkĩ gĩa bata ũranjĩra haha? Ta rehe ibuku rĩaku. Na githĩ ndikũmwĩrĩte ndĩrenda mabuku manyu ngĩcoka? Ũcio nĩ tũkuona na acoka. Ndirĩ. Atĩ ndũrĩ. Ũmũthĩ nĩguo ndĩragwĩkĩra mĩtugo. Katika kijiji ya Kabete kulikuwa na kijana alikuwa naitwa Njoroge, nickname Kamujoro. Kamujoro, Kamujoro alikuwa na bidii sana, alipendwa na watu, ingawa alikataa shule, alikwenda university kupaka rangi. Kamujoro, Kamujoro. He wa gĩthomo kaĩ wĩra ũtuĩkĩte wa gũkũrema? Aca nĩ gĩcungi kĩa kĩratira kĩgia mũndũ ndiũĩ nĩ atĩa wacoka ũgakorwo cai ũyũ nĩ mũhiũ mũno. Oo, kĩreke ngũnyitĩre. Wewe mũndũ nĩ ahingie maũndũ make nĩ ũrĩ we ũrĩa ũtakorwo haha nũ ũndeithagĩrĩria. Ngai kaĩ we rĩu uma warie ũru? We kwanja maũndũ maku Angelica ndiramenda ona hanini ndiramenda. Nĩkĩ? Hĩ rĩu rĩ nĩkĩ wĩigaga maũndũ ngoro? Ona mũndũ angĩgũcũnga mũhera ndũngĩmuohera. Nĩkĩ rĩu we? Niĩ maũndũ maku na nyina wa mbũi niĩ ndiramenda. Inyuĩ mũrenda kũgĩa andũ gũkũ burĩ inyuĩ. Rĩu hĩndĩ wahĩtĩria wa gĩthomo nĩ thaa ici. Ũngĩhota atĩa kũnjĩkĩra gĩkabũ kĩmwe na nyina wa mboi ũkĩmenyaga wega atĩrĩrĩ twĩnake tũtiguanaga tũhana waya na thitima? Inyuĩ na nyina wa mboi mwĩ kĩndũ kĩmwe hatirĩ ũtiganu hatirĩ. Aca we ndagũthaitha ndũkanjĩkĩre gĩkabũ kĩmwe na mũtumia ũcio. Niĩ nawe Angelica rĩ ona we mũndũ wakwa kũndeithĩrĩria mũndũ wakorire ndahĩte maĩ ngĩhũthagĩra thigino yakwa arabu ona ndĩmanogete ũguo maĩ mũgacoka ũkoya ũkamakua. Rĩu nĩkĩ kĩragũthekia? Nĩkĩ kĩragũthekia we? Atĩ atĩ ũgĩtaha maĩ na thigino ũkoragwo wĩ bane. Ũngĩhota atĩa gũtaha maĩ na thigino nawe wa gĩthomo? Ĩ thigino ĩti maĩ na maĩ nĩ maĩ mangĩtahana atĩa onawe? Nĩwona rĩu nĩwambia kũndĩa mũtwe nĩwona? No nĩ ũramenya nĩ wothekagia thaa ingĩ nĩwe. Anyway nĩ twanjie ndeto werũ. Niĩ nĩ ndauga nĩ core nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngwĩkĩte. No nawe we wa gĩthomo ũkĩrora niĩ no kũgeria ndĩrageragia gũgũteithia. Tondũ ko nĩ ndĩragũtigire hau nĩ maũndũ mangĩragũkoraga thutha-inĩ. Thĩna ũrĩkũ? Nyamũ cia gĩthaka. Ta rũrĩ ũyũ we ũreciria nyamũ no citinde cikĩũrũra mũthenya cina nyota arabu cigĩthiĩ gũkoma cihetũkĩre handũ cione mũndũ ena maĩ na cimũtige nĩ ũngĩtigarĩte? We kaĩ gũkorwo na nyamũ cia gĩthaka? He ndũnjũrie. Cihũrĩte ũũ ũũ kwanja hena hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndaumaga nja gwĩteithia ũtukũ gũtumanĩte ona itarĩkĩtie ngĩcemania na hiti. He ona nĩ ndaririkana warĩ mũrũthi mũrũthi mũnene ndĩrakwĩra wangonereire maitho ũũ. We he He wekire atĩa? Wekire atĩa ta njĩra? Hau ũrona ta harĩ ũndũ ũngĩ watigarĩte wa gwĩka. Ndakwĩra ndaumire ihenya kumĩria nyau nyau. We ha ndaugire kaba kĩoro gĩikare gũkĩra nduo gĩtharĩ. Oi Ngai. Hau ndona ũranjĩra ũhoro wa ma nĩ kũndeithia ũrandeithagia. Nĩ ndona rĩu. Ĩni. Na nĩ ngwĩraga wa gĩthomo ngoragwo ndĩ mũndũ mwega. Ndigũkũhitha ndikenagio nĩ maũndũ marĩa ũragererio nĩ andũ. Ndikenaga tondũ niĩ ndingĩenda gũgwĩka maũndũ ta mau. Na ngamenya na nĩkĩo nderutĩra ngwĩre nĩ thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno Angelica. Ndũkamake we ndũkamake. Okay, hey thuru. Na ithuĩ gũkũ no wĩra tu, no wĩra tũraruta haha. No wĩra. One. Ona kĩndũ kĩrarĩa mũtwe mũno nĩ gĩcungi gĩkĩ. O hĩndĩ ndekĩra cai, cai ũrorĩra na gũkũ kĩanda. Arabu ningĩ kĩratinda gĩkĩinĩra itaramenya kana nĩ gũikara itaraikara wega. Kĩngĩĩte mũno. Wa gĩthomo. Ko ũtangĩgũra gĩcungi ciringi 13 ũgũtinda ha ũkĩgiana na gacungi gaka kanini nĩkĩ nawe eh? Warĩte mũno. Nĩramenya ũrĩa kwarĩte we. Ha? No wega no nĩ wamenya ona maũndũ maya ma riko nĩ matumia inyuĩ no mũhahe wa gwetha mbia nĩguo mũrehete haha nĩ mbeca mũkoragwo mũgĩtahuhĩkĩra no no wega ĩĩ Gĩkĩ ũnyitĩre ya tũcunge. Haya. Alright, mwe ya maisha bure mitambo-inĩ ya Kameme TV muthi muthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 kana 16th of July kana mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024. Twakiuga atia? Vuka na cash kwa box na best now ukwa thimũ yaku hinya star 317 hash. Wa thimũ yaku ũhinye star 317 hash, wahinya ũguo rĩ ũgacagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginya box number 5 rĩgũgũkenia ũkamĩcagũra hau ũguo kĩamami nĩgetha maũndũ maku makĩrĩ set. Ũgacoka ũgacagũra rĩtwa Kameme TV. Alright, weka ũguo rĩ ĩgagwĩtia amount amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 nginya ciringi 1000. Alright, vuka na cash kwa box na best now muthenya wa mũthĩ muthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 16th of July 2024. Yes, ũgĩe ciringi yaku ya gũkwamũra kĩmũhuko wĩke maũndũ matiganĩte. Yes, gwĩkũra school fees hau ũguo, gathirĩ wakombete handũ, biashara yaku mĩboost hau ũguo, na maũndũ maguta macio megiĩ mbeca. Yes, wa thimũ yaku ũhinye star 317 hash, wahihinya rĩ ũcagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginya box number 5. Weka ũguo ũgacoka wathaka na rĩtwa Kameme TV, ũgacoka wĩkĩra amount gatagatĩ ka ciringi 70 nginya ciringi 1000. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mbeca-inĩ wĩke maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa Tuesday ririkana twĩna nginya ciringi 500,000 cia kũhotanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Vuka na cash kwa box na best now. Twende kazi. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini. Kũrĩ andũ manyararĩte mũno, andũ mena mawathe, na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ na wathe na nĩ wathe ũtagacenjia. Niĩ ndiĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ngamera magũrũ. I am a living testimony. Njĩtagwo Martin wa Janet, tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩ tondũ kĩ ndĩkũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Simon ndiĩ nĩkĩekire ingĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya kĩni. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Alright, mwe ya maisha bure mitambo-inĩ ya Kameme TV muthi muthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 kana 16th of July kana mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024. Twakiuga atia? Vuka na cash kwa box na best now ukwa thimũ yaku hinya star 317 hash. Wa thimũ yaku ũhinye star 317 hash, wahinya ũguo rĩ ũgacagũra box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginya box number 5 rĩgũgũkenia ũkamĩcagũra hau ũguo kĩamami nĩgetha maũndũ maku makĩrĩ set. Ũgacoka ũgacagũra rĩtwa Kameme TV. Alright, weka ũguo rĩ ĩgagwĩtia amount amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 nginya ciringi 1000. Alright, vuka na cash kwa box na best now mũthenya wa mũthĩ mũthenya wa Tuesday kana wa kerĩ mweri 16 16th of July 2024. Yes, ũgĩe ciringi yaku ya gũkwamũra kĩmũhuko wĩke maũndũ matiganĩte. Yes, gwĩkũra school fees hau ũguo, gathirĩ wakombete handũ, biashara yaku mĩboost hau hau ũguo na maũndũ mangĩ ta macio megiĩ mbeca. Yes, oya thimũ yaku ũhinye star 317 hash, wahihinya rĩ ũcagũre box yaku gatagatĩ ka box number 1 nginyagia box number 5. Weka ũguo ũgacoka wathaka na rĩtwa Kameme TV, ũgacoka wĩkĩra amount gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mbeca-inĩ wĩke maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa Tuesday, ririkana twĩna nginya ciringi 500,000 cia kũhotanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Vuka na cash kwa box na best now, twende kazi. Nyita rũthingo. Ĩ ĩ aca mwarimũ, reke niĩ ndige kũrũnyita, reke ndige kũrũnyita thaa Nĩwe ici. ũraria haha kana nĩ niĩ? We nawe mwarimũ, ndũrona rũthingo rũrũ rũtirenda kũnyitwo nĩ mũndũ? Ũmũthĩ nĩ